Nindakugeithia muthenya wa umuthi mwiroreri wa Githaku TV thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngwire ndi muhonoku mahinda maya. Jesu ni mwathani na niekite ngoro yakwa wega na akamirithia akamimenyerera na makiria ya uguo akahe kirigiro kia muoyo. Ninjiguite kwenda Ngai, ngaigua kumwihoka, ngaigua kumwirigirira na ngaigua guikara thiini wake mahinda mothe ni tondu ni mwega. Ona korwo kwina maundu maritu, maundu maingi maraiguika marathie na mbere, kwina murimo, kwina ikuo, Ngai no akoretwe mwega na agakorwo mwihokeku na ngaigua kumuthingata na gutura ndi thiini wake ni tondu ni mwanjitire na kidia ndaikara ta kwenda gwake ni ngagaya mucio wa tene na tene. Ndikiri mwega na nindakunyita ugeni nigetha tugayane kiugo kia Ngai mahinda maya, na nindiretikia wi hari ori Ngai ni gugwika wega na kurathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tondu twiritwo ni maandiko tuhunjie kiugo kia Ngai mahinda mothe maria magiriire na maria matagiriire. Haleluya. Na nigwenda tuhoe nigetha tucoke tuigue kiugo kia Ngai kiria tuhaririirie muthenya wa umuthi, ni tondu ndari hindi agaga kiugo gia gutwira na kiugo giake gikoragwo gigutumiriria gigutuhe mwihoko na gutwikira hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Reke tuhoe. Haleluya. Twagucokeria ngatho mwathani mahinda ma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twambararia na twatia ritwa riaku ni tondu wi mwega na wi mutugi. Thengiu Ngai ni tondu muthamaki ni tuigite muoyo uri na mubango mwega Jehova iguru ritu. Thengiu Ngai ni tondu wa mahinda maya kigongona ni utumenyereire Jehova mwathani ugatugitira kumana na maundu muthamaki uritha baba no gatukinyiria mahinda maya kigongona. Ni turatia ritwa riaku na tugagucokeria ngatho na tukauga ni wega ngumo na ugoci ni ciaku wigiti-ini giaku giatha ona kia utugi urotura okumagio baba no tiagwo ona winyihagirio na wambararitio ni tondu wi Ngai mwega na mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Turahoya tukihoya gutherio ni we Ngai na guthambio ni thakame yaku ngoro citu meciria uturekere mwathani mehia na mahitia ungiko tuonete namo mangigirio tuigue muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya Ngai utwaririe kigongona na kiugo giaku otoria we ungienda mwathani utukani utwerekerie muthamaki no tutongorie maundu-ini mothe ni tondu wi mwega na wi mutugi thiini wa ritwa ria Jesu. Na neana mwiroreri muthamaki mahinda maya wa Githaku TV muthitiri mwega tukigaya na kiugo giaku Ngai utuike wa kumuteithia na kumurathima thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega Ngai twakwihoka na twakwirigirira o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuhoya gwitikia ona gucokia ngatho. Amen, amen, amen. Mahinda maya ni ndirenda tuthome kiugo kia Ngai kiria gikuma thiini wa ibuku ria Thaburi. Thaburi ni 27 muhari ucio wa 13. Maandiko marauga atiriri nguca njitikitie ati ningionera wega wa Jehova ndi bururi wa aria me muoyo ingiri kuhoteka. Haleluya. Hau 14 kauga atiriri eterera o Jehova gia na hinya na wiyumiririe ngoro eni no gieterere Jehova. Haleluya. Mwathani Ngai arogocwo. Ucio ni Daudi wandikire Thaburi. Haleluya. Na andikire kuhitukira maundu maria we mwene anagera through experience yake maundu maritu. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Na ni hwaugire atiriri ati guca njitikitie ningionera wega wa Jehova ndi bururi wa aria me muoyo ningiri kuhoteka. Agacoka akera ngoro yake atiriri eterera Jehova gia na hinya na wiyumiririe ngoro eni no gieterere Jehova. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Kuri maundu twanagerera maundu maritu, maundu tukaigua, maundu makoneka magwikira ngoro citu magutuma ngoro citu igie na thina, magutuma ngoro citu ciage hinya, magutuma ona tukue ngoro na twage kirigiriro. No otoria Daudi augire atiriri ati guca erigagirira ati ni akeonera wega
wa Jehova bururi waria memwo ni angiagire na kuhoteka no ni tondu ni erigagirira ritwa ria Ngai rirogocwo akira ngoro yake ndekuhoteka akira ngoro yake igie na gweterera ona ithu muthenya wa umuthi Ngai ni aratwariria ona kungikinya kwina maundu maritu muno mangituma twage kirigiriro mangituma ngoro citu ciage hinya mangituma wewe hau wage hinya na wage kirigiriro ni kuri na kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi ati tutikuhoteka ni tondu ona tungikorwo kwi maundu turona muthenya wa umuthi tukaigua kwina maundu maritu muno gukagia mirimo tukona ni mavio kwina maundu maritu matugitiire hinya ni twirigireire ati thutha wa maundu mothe ni turionera wega wa Jehova na ni tukeyonera wega wa Jehova twi bururi waria muoyo uguo ngoro citu itikuhoteka tutikwaga hinya tutikwaga kirigiriro ni tondu ni twirigireire ritwa ria Ngai rirogocwo ona korwo nima wi handu hatikaine ni uraigua ati maundu mari ogereire na winamo ni magiteire ngoro yaku hinya ni uraigua riu ni ukinyete mwisho ukaigua na ndungihota guthi na mbere ukaigua nginya ni unogire haleluya wanogio ni thavari ya muturire maundu ni maingi na mathina maingi hamuno ndirenda gukwira atiriri tondu Daudi we ni agereire haleluya ungithoma kana umenye rugano rwa Daudi ni rugano rwari ruritu muno rugano ruria agereire rwa rejection kuma ona atana ciarwo akigerera maundu maritu muno uguo ona akiandika thaburi andikaga through experience maundu maria agereire ritwa ria Ngai rirogocwo no ona agereire uguo ri akira ngoro yake gie na hinya na umiririe ritwa ria Ngai rirogocwo ni tondu atiriri tundu atwituri ni tuhetwo hinya wa kwariria ngoro iyo ngoro yaku iria yuritwo ni hinya ngoro yaku iria agite kirigiriro ni mamwiri ni uthiaga ukanoga meciria makanoga ukaigua ni wagire thayo no ngorori ni wega kumiaragiria na kumira igie na gweterera ni tondu ona korwo maundu ni moru muthenya wa umuthi ni twirigireire ati ni kuri na wega wa Jehova turionera ni kuri na maundu mega Ngai aritwikira ni kuri na maundu Ngai arigarurania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu wa riri akorwo muthi ni moruri ni turehoka rucio rwitu ni rugakorwo rwega ona akorwo ni kurira turarira muthenya wa umuthi ri ni turetikia tutigutura turiraga rucio rwitu no rugakorwo na kirigiriro no rugakorwo rwega thiini wa ritwa ria Jesu gutiramakania maundu maria makugitiire hinya maundu maria urona ati ni mekirite ngoro yaku kieha magatuma wage kirigiriro ndoka gukwariria na kiugo kia Ngai ngwire atiriri Daudi akiuga atiriri gucanjirigagirira ati ningionera wega wa Jehova ndi bururi waria memuoyo ningiri kuhoteka no akira ngoro yake atiriri umiriria gia na hinya na umiririe muno haleluya ona ni ndoka gukwira atiriri ngoro yaku ri nigie hinya ni umiririe muno ni kuri na rucio rwaku ni kuri na gikeno gukena muthenya wa rucio rucio rwaku no rugukia haleluya na no gukena na ngoro yaku no ikugia thayo thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu nikio kiugo kiagire nigetha gigatwaragiria tukagia na mwihoko kuria twakua ngoro tuigwa tutingihota guthi na mbere Ngai agatwariria na kiugo giake tukahota gutindika ngoro citu na mbere ni tondu ngoro citu ni ithiaga ikahana riu ta cia kwa mahandu hamwe no otoria Daudi augire akihana tari gutindika ngoro yake haria yagite hinya haria yagite mwihoko agimitindika na mbere nigetha ihote guthi na mbere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona we ndakwira muthenya wa umuthi maundu mau urona ta makugiteire hinyari ni kuri na rucio rwaku haleluya otaguo Daudi augire gucerigagirira ati ni akionera wega wa Jehova bururi waria memuo ni angiri kuhoteka ona we ni njui ni ungiri kuhoteka no ni atiriri ni kaba gweterera Ngai na kugia na hinya na gwikira ngoro yaku hinya ku yagite hinyari ikaga gikindirio ri ni tondu riria mundu agia maundu maritu ri ngoro ni thagathagaga ngoro ni agaga gikindirio ngoro ni gia na gutaganiria ikaga haleluya ikaga kwihoka Ngai ndakwariria muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu ngoro yaku igie thayo ngoro yaku igie na gweterera ngoro yaku igie na kwihoka Ngai na gweterera
Ngai nĩ tondũ wa rĩrĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina kũrĩ arĩa othe mamwĩhokete na angĩkorwo nĩ ũmwĩhokete ciĩranĩro ciake rĩ nĩ ciama na nĩ cia kwĩhokeka nĩ wega ũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũhingia wa irĩkanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu eranĩra ciĩranĩro no nginya oke kũhingia nĩ tondũ ti mũndũ ahenanie auga nĩ egũka auga nĩ egwĩkĩra ngoro yaku hinya nĩ okaga akamĩkĩra hinya nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndĩrenda ngũhoere tuhoe nawe we uraigwa riu ndungihota guthi na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tindĩka ngoro yaku haleluya mikire hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nigetha uhote guthi na mbere haleluya reke ngũhoere we wi hau wina mathina uraigwa riu ati ukinyete muico uraigwa riu nduri na kirigiriro ndirenda tuhoe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na Ngai wa muone guthi na mbere agigwikaga wega ni tondu wi muhono ni mwihokeku we urwarite hau ukomete gitanda-ini uraigwa riu ni ukinyete muico haleluya uraigwa ndungihota guthi na mbere ndirenda tuhoe nawe na Ngai wa muono egugwika wega na kuririkane ni tondu ni mwega na ni mwihokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tuoka mbere yaku mahinda maya Ngai ni turagucokeria ngatho ni tondu wi mwega thengio ni gutwarĩria na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩ muoyo muthamaki utoria ndungata yaku Daudi augire ati guca erĩgagĩrĩra ni akĩonera wega wa Jehova thĩinĩ bũrũri wa arĩa me muoyo ni angĩ kuhoteka ndiramenya ona mwiroreri muthenya wa umuthi baba ni angihotekete Jehova ona ungi baba ni akinyete muico na akaga kirigiriro ni wega ni tondu ni wamwariria na kiugo gĩaku muthenya wa umuthi ni ndiretikia ngoro iria ikuinamite riu mwathani ni wameinamura Ngai uria ukinyete muico ni wambaniriria nake uria murwaru Ngai ni ukumuhonia uria wagite kirigiriro Ngai ni ukumuhe kirigiriro ni tondu wi Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoera aria arwaru Ngai umahonie aria muthamaki wa Isiraeli mathinekanĩtio Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamahoera gucokanĩrĩrio niwe kĩgongona nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoera muthamaki wa Isiraeli ona aria marwarite Ngai mirimu muthamaki itiganite kigongona mwathani ona tariu kigongona kwina murimu uyu muthamaki uretwo corona ndahoya muthamaki thiini wa rĩtwa rĩa Jesu twika wa kumahutia na guoko gwaku kuohonio meke wega ni tondu wi mwega na wi mutugi na gutire Ngai uhana tawe thiini wa rĩtwa rĩa Jesu gutire undu kuremaga Ngai ona ukagukugitira hinya thiini wa rĩtwa rĩa Jesu twaneana mwathani ndungata ciaku mbere yaku twaneana Ngai ona ini muthamaki wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mbere yaku maririkane baba no matuge no tugi waku wa magegania ni tondu wi Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Jehova ndĩraririkana mwathani ona aria me mabũrũri ma nanja Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamaneana kũrĩ we aria me Qatar mwathani aria me Dubai baba aria me Lebanon Ngai aria me Australia kigongona ona aria me America Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu aria muthamaki me Saudi Arabia ndamaneana kuri we Ngai aria me Jeremani baba meke wega ni tondu wi mutugi aria mohetwo mohore aria muthamaki manyitetwo migwate baba reke matuike akurekererio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu aria muthamaki wa Isiraeli mahinyereirio kigongona me mabũrũri mau mũthĩnjĩri mwega ndaria baba muthamaki hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no hoti waku Ngai meke wega ni tondu wi mutugi na weka uguo rĩtwa rĩaku rĩroneneha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu aria merirĩirie baba ona gucoka muthamaki mabũrũri mao ndamaneana kuri we kigongona ukimohora muthamaki no kimaririkana ngumo na gocini ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo baba nĩ ndagũtĩa mũthĩnjĩri mwega na nĩ ndakwambararia nĩ tondu wi Ngai ndacokeria rĩtwa rĩaku ngatho na ndauga gũtirĩ Ngai uhana tawe ndĩrĩra thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa aragia makĩria thakame ya Abili ithi na mbere kwaria igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ ona mĩtũrĩre ya arĩa muthamaki maranjĩrorera muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega muthamaki wa Isiraeli ogeka muthamaki maundu matha na mautugine tondu ogoci wa rĩtwa rĩaku rĩrotura rĩkumagio rĩteagwo na rĩambararĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kuhoya gwĩtĩkia ona gũcokia ngatho amen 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 we hau na uhoro ria ndiraria nduyaine naguo
na no wende kumenyana na Jesu mũrũ wa Ngai. Thakame yake no njigo na hindi ciothe augaga gutire uthi ukaga gwake akamucokithia. Uguo ni wega wiguithanie na Jesu na ni wega witanie na Jesu, ni tondu thutha wa muturire ututuraga wi mwega na wi moru ni kuri na muci ungi twirigagirira ati waturia Ngai no turie uthingu no theru ni ukonana na Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ngukuhoera we wi hau ungienda gwitikira Mwathani uge thutha wakwa, Mwathani Jesu ni ndoka mbere yaku ndi mwihia ndahoya tharie ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo unyandike ibuku-ini ria muoyo. Kuma umuthi ndaregana na shaitani na ndagwitikira Jesu utuike Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Kuma umuthi ndahonoka na ndetikia. Amen. Hallelujah. Nindagucokeria ngatho Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu wa mwiroreri uria wetikira kumbura ati wi Mwathani muthenya wa umuthi. Ndahoya umuturie wega-ini waku muthamaki uritha. Jehova ndahoya umutongorie no muhe grace ya gutorania ni tondu we niwe uhonokanagia na niwe uturagia Ngai. Ndamuhoera wega waku ukorwo wi iguru riake no tugi waku thiini wa ritwa ria Jesu. Ungiro munyitithania na aria Ngai makwihokete aria mathiaga na njira ciaku o ingi kugocithia o irungiriirie muthamaki wa Israeli thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega ukimahitha na undu wa thakame yaku ngumo na ugocira gucokerera thiini wa ritwa ria Jesu kuhoya gwitikia na gucokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwiroreri wa Githaku TV ndakuria subscribe Githaku TV na Ngai wa muono guthi na mbere na gukurathima. Njitagwo Reverend Alice na namba yakwa ya thimu ni 0723 854 292. Nigucokera ringi namba yakwa ya thimu ni 0723 854 292. Ngai wa muoyo akurathime na guturie wega-ini wake thiini wa ritwa ria Jesu. Shalom, shalom, shalom.